kuingira nyumba ĩno nĩ thĩna kuona nĩ harahu, no gũkũ nĩ kũmutumia na ciana meta mũciĩ na haha nĩho makomaga thengia wa gũkorwo nĩ haigũ na ona ũrĩrĩ matirĩ. Na nĩ thĩna ũyũ ũratũmire andũ a wendi mwega gwĩtia ũteithio kuma wabici ya Mumbunge wa kaunti ya Nyeri Rahab Mukami. Koretwo na thĩna mũingĩ ihinda iraihu mũno nĩ tondũ nĩ mũtumia ũkoretwo mũrwaru ihinda inene, koguo ndarĩ ũndũ angĩhota kwĩĩkĩra na arĩ na ciana. Na on top of that ena mwana nginya mwonju, ena mwana mentally challenged, mwana utabataraga gutigwo ona hanini tondu ndangĩtigĩka nyũmba ari wiki. Acio marakomaga kamatis kawona hena mũirĩtu wake ũmwe wagĩire ciana igĩrĩ, koguo marakomaga ciana ciake, marakomaga na ciana igĩrĩ tũcũcũ twake nake na mwana wake wĩna disability na mũirĩtu ũcio wake mũnene. Ũguo andũ a wendi mwega nĩo makoretwo makĩgeria kũmateithĩrĩria, no rĩrĩa maratuĩkire ta mahinyĩrĩrĩka na nĩo manjĩtire na nĩkĩo ndĩ gũkũ. Na oka kwĩyonera na kũrehe ũteithio wake. Andũ a itũra makiuga mũtumia ũcio ndahota kũruta wĩra ona nĩo mamũteithagĩrĩria. Nĩte na rumoro nĩtũgeretie mũno harĩa tũngĩrahotire kũhakikisha mũtumia ũyũ ndaraga gĩa kũrĩa hamwe na ciana ciake. Ona rĩrĩa arabatara gũtwarwo thibitarĩ nĩtũmũkuaga, ona takũhota gwĩtwara tũkamũtwara na tũkamũcokia. No ũmũthĩ mona wa kũmahura maithori na kũmathamia na kũmarehe haha, Mukami akiuga atĩ nĩ gũkorwo akimethera handũ hao angĩmakĩra. Ũmũthĩ ndĩ gũkũ tondũ nĩngwendaga kũmũthamia kũrĩa tuma kũu arakomaga thĩ na ciana ciake, na nĩgetha ndĩmũgũrĩre indo cia nyũmba, ũhoro wa marĩrĩ, ũhoro wa matress, ũhoro wa thaburia, tondũ gũtirĩ kĩndũ ararĩ na. Oho mũmbunge ũcio wa kaunti nĩ ũrĩtie mũingĩ ũthiĩ na mbere gũthingata mawatho mothe ma thirikari makoniĩ kwĩgitĩra kumana na mũrimũ wa COVID-19. Ũguo ũrĩa ndĩrera andũ metĩkĩre to keep distance, twĩkĩre mask na tugerie mũno gwĩthamba moko nĩgetha tũhote kũmenya ũrĩa tũgwĩka, nĩgetha tũhote kwaga kũnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ wa corona, tondũ mũrimũ ũyũ nĩ ũramenya ona wanyita bamĩrĩ ĩmwe ũkũnyita mũciĩ mũgima. Handũ-inĩ ha Inooro TV de kaunti ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.